eke sex tige gutuika responsibility kana tari no muhaka ni uranywa cai rucini wokira ati kende kimuhete tondu ni tari kana wa mbere ona guti mundu mwago ni kuhe uri ungi ni andu maheanaga ndu matige kwirana ni tuhe ati we niki urahe ni tuhe riu nona ginya mwe haria gitaruru-ini ni he nguhe koroka mata riu ihe cia gicagi cieraga ati ni ukuhe muhiki ya kuria ki riu tondu hata kugweta ukora ungiciria mundu uria wendete na uria mwikanaga na uria mungiendana kana na uria ungienda kumwika ni kuri fantasy na muno athuri muthrivaga na fantasy o adventure uganga inginyita karuma mama ingimwanura kwaje ndahituka uguo wona na thuthuka uri ingiko ina manite o ndiwike uguo nyoni ukine ino uguo ni na dio fantasy we uria uroraga ugeciria riko riu mwaki uria rina ruo yes iga wiciragia atia Nindakugeithia murori wakwa choke ngunyite ugeni thiini wa tabarita muthenya muthi ni mweko wako ni tinamba kurukia gacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku ni makoretwo makigacira ni njitongo wa Karanja MC Mubui wa Mbale ya Marigo tugakena muno tondu wa wendero thithi namba kurugia gutunengera na njira ya kuraiki na njira ya gusubscribe na njira ya gushare ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku uranyamukire mwe kwemwe kumagia mukawa wa Golden Palm Grand ni mukawa ukoro kundu gwetagwo keno kundu kuhoreru wego ngiko huruke na arata aku na family yaku na andu anyu nigetha guku ukoro guthaka no rehe magongona mohiki mothoni ukiohuruke kundu guku na maundu maku makoro memega twakena muno ni tondu wa wendo waku tukuragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na muno tukuragira maundu mari tondu makoro makigerera kwina ndangi moka guku ni tondu wa gukena na nitukenaga muno hingo cio tondu tukuragira mieke iria yiku ya guthi na mbe ukoro kigacira ta mieke iria ukoro gukiheo ni Promito. Hello, hi, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, we are taking you around just to show you the kind of projects and what we are doing and what your 30% can be able to do. Because we keep telling you that once you come to Promito Limited and you have a vacant property, we are able to convert your vacant property into a home, into a flat, into a construction, into a big project. And all you need to do is to register and open an account with us. Then you put your 30% and we load you with 70% and we put up a project like the one that is behind us here. By the way, this project is for sale. The client decided that we do this on a vacant property and so we have added value. So we are selling this property. It's a 4-bedroom house and if you want it, you can call us. It is next to a main road, next to a highway, Thika Road. This is a place called Kabati, only 30 minutes from Nairobi City CBD, and you can own this home. We did it for our client and we are about to finish it. We have done around 90% and we are only remaining now to do paint and a bit of cladding just to make it more beautiful and more nice, and we are complete with the couples and then it will be completed. I'll show you how it looks when it is done. All you need to do is to call us at 0729 506 506, 0729 506 506. Because at Promito, we assist you with money and we assist you with engineers. If you have a problem with people that you cannot trust to implement for you, we will implement it for you because we use our own money. You only need to give us your vacant property and we do it for you. We have our QSs, we have our contractors, we have our engineers, we have our architect, everybody in-house, and we complete it for you and we have the money to do this for you. All you need to do is just to call us. And for all of you who are asking how they can become Promito agents, it's quite simple. All of you who are looking to be making a side hustle, to be making some money and commissions from Promito, every week you'll be getting something, it is quite easy. So we want to grow our family, we want to become bigger, we want to do this together. Give us a call at 0729 506 506 or write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and then we'll get back to you. Thank you very much. Thank you tugagucokeria ngatho cia manya mutondo wa wendo waku turiga twatigie hanini ga tuko twikinye 200k subscribers na kio turiga witikire go subscribe ikiria link ino andu aingire tusabase uguo nigetha tukinye 200k subscribers ndo akaida gatari kunene no no wega tutanathie namba kuginyita mugeni witu surprise ira ndina muthenya umuthi ngumenyithie na titire na Africa meho nigetha gutigira tikioneki yaku nigetha tukia gukorwo ikinyanira na njira ya gukorwo maikwenderia broti no ngaru nigetha maica maku matuke makugacira tuko tukwenderia project kuri tukuria matu na tugakwira ni broti
cia mũigana wa 50 by 100 kwĩna barabara kwĩna maĩ na kwĩna thitima na broti icio ũkoretwo ũkĩenderio mũigana wa ciringi 199 warĩha cash warĩha na mĩeri 230 warĩha na mĩeri 6 na kĩrĩa kĩratũma twage gũcitangatha mũno nĩ tondũ rĩu citigarĩtie broti 2 kana 3 koguo icio nĩ njũ nĩ tũcikuoyo nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa project ĩyo ĩngĩ na Joy Train Africa nĩ mereharĩirie nĩgetha matuĩke a gũthiĩ thĩinĩ wa project ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũkinya kũu ũkorwo wĩ hau nĩrabatara ũkorwo ũkĩingĩra kũu nĩgetha ũkorwo kĩna Mr Simon nĩgetha project ĩyo tũkorwo twĩna cio ũkorwo kĩbuku nĩgetha ũkorwo wĩna gwaku maũndũ maku makorwo me mega hũrĩra CEO Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nake wĩgĩre na mũciĩ maũndũ makorwo me mega karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ thank you so much wakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tata wanyu wa Utams nĩ oka gũkũ thutha wa ihinda inene mũno rarĩ kũ rora ũtaramba gũtũgeithia ndaigua kwanyu kũrĩa matara nĩ kwĩhĩte mũno twĩna kĩeha twĩna ũhoro wa kĩeha tondũ rĩu athuri matiranyua makarĩo nĩkĩ we ũkĩinũka gũgĩkwo atĩ na thutha kũringwo kĩndũ ĩni ũcoke ũtigwo hau bara mararĩpwo ĩni wale gũthekora weka ũratũmathĩke rĩu nĩ megũtiga njohi rĩu marainũka tene mũndũ arehingĩra tene kũu we athuri tigai njohi makathuri mwenda mĩtugo mĩũru mũno acio mareka ũguo inyuĩ rĩu rĩ nĩ mũreka ũru mũno rĩu ũmenye nĩ mararega njohi tondũ rĩu rĩ mũndũ arona nduma akainũka ihenya uti atumia marainũka tene atĩ mũthuri wĩ mũrĩu ũguo atĩ rora mũndũ makumĩte thutha ũguo karĩũkwo athaka ũgekora rũciũ kahũa-inĩ mũtarũku matiga gũthikia sorry icio ciuma cia behind the camera that is bad rĩu gwĩka atĩa rĩu rĩ kai we ti ũhoro mwega na that is so bad no rĩu rĩ sometimes nĩherwo nĩ kũrĩ gwĩka wega na gwĩka ũru at the same time rĩu menyere atĩrĩ atumia athuri acio nĩ maramona tene macokete makorete mahoete Ngai athuri ao matige njohi rĩu rĩ njĩra ĩrĩa Ngai rĩu rora mũtumia ikarĩte hau riko-inĩ ũkaraitha kĩmaniko ũtegũthiaga ũikara mũciĩ ndĩrethiĩ akauga Jehova nĩ ũcoketie mahoya ũmanĩkĩkĩra gũthekia rĩu ũhoro ũcio nĩ sad rora kari ũrakerera weka tu andũ mbere mekũribũrangwo biũ rĩu mahoya atumia nao makĩhoya matige kũhoya na machungu kwenda mataime kĩmũndũ kĩrĩa kĩnegenaga mũno itũra gĩkĩinũka hwainĩ rĩu kwenda mũndũ inyuaga njohi kainũka Hey, I would not comment about that. Don't. Nĩndũrĩ kĩeha. No menye ndakũheire story ĩmwe ngĩkwĩra itũra rĩmwe atumia nĩ mamenyerete kũnyua njohi na gũkũ kahuho na gũkũ Gĩkũyũ. Rĩu no wanake a kũu magĩtiga njohi. Nona wĩra gwatĩrĩrĩ rĩu kana hĩndĩ twathoma the arrow point the eater. Okay. No arikana biology. Twathoma yetagwo dichotomous key. Dichotomous. Wena atire kukoraria yetagwo dichotomous key. Rĩu the arrow point the eater. Rĩu rĩ atumia mambia kũnyua njohi na anake magĩtiga. Nĩkĩ tondũ anake aya rĩ marenda kũinũkia atumia marĩa rĩu magĩcokagĩria ngatho. Rĩu mũtumia akaigua nĩ mũritũ. Atĩ nĩ kũhonoka mahonoka atĩ matikũnyua atĩ matigũikarania hamwe. Aca rĩu mũtumia ũkaigua itindoka kũrĩa zirienda wapi ukaruga alafu zilienda wapi na zilienda na nani na zilienda na nani tondũ ndũĩ rĩku ndoka wocio gũkĩra we wa kũrihũrwo ĩrĩ tũgeithirie Turakubicite muno. Kai ndima ndimubicite onani. Ndimubicite fiu. Turakubicite fiu. Riu na maundu maria riu tucukagirwo riu no mekike riu. Riu tuhinge chapter. Riu inda riu rikinyu riu. Andu ohoro ucio tambe wikire no ndakurehera kiheo. Ndugakue na heho. Wow, thank you. Neno nakio ni kiakahari kahanyita. Ndikwenda uigue. Riu aregera mwanake yahoitirie kuhota. Mwanake niguo mutheru.
ukire utekira twambe tuhanane ni undu wa heho tuharane uguo ona ni July na ni July ure ni heho ure kiria kia muthuri ikaga atia muthuri ngenjirire atiriri athiete mabururi ma me winter ana menyerete heho teyo akinya thi guthuguma kageri gucari kanyamu gake ikari ndirajigue Wewe ndio gucoka ndira icokanagira atevire akigeria akirigũcia kagathire ku ni menye ni gucokana cicokanagia ni undu wa kunyiti wa riri wa kumintain rugari kai riu njura ino muikaraga uguo tunyitanite riu kahari ni munyitani njura ino muraikara uguo ndakwira kahari ni munyitani tekira hundi nigetha riri ndugakigue heho ndikwenda sokanirire weroreri wangu gwa Karanja MCTV ni ndakugeithia njitagwo Karoyo health coach kana tata wa murio ngumisite tahiti anona nko ndakiohire njiri rohire nikumutisha you are so beautiful. Thank you. Then you know you are natural. Yes, ndikumutisha. Ni ngenete na ndoka ndiurite na uru no gukorwo haha na haria ndi town ino ingi next week ndi Naikuru ingi ndi Mombasa uguo guthi gucerera ma fans maitu kuria mari but ndi na uru tungata andu na kwirorera ndikiroragira show every day nonete karitu nireke ngwire karitu nonete nginya before and after Ngoro wa karitu ngai ni munene muno uhoro cio ni ungenetie na twari tugenie gwa tata esi nake tata esi nake no nake uri acenjetie ro nake weta makawe ni uri kiara riu ri ni ngai kiara gya gwika atia riu kigweta riu kari uri reciria ndungire ketugire gya gubinga tiki ni ndauga wina kiara giki ndinauga giki kiriko to esi kiara kiriku Adora oro kubagito ndi ndiubagira ndi no ndiwerega betara mugetara ndigatire ndiubagira no ndikura adora bethirwo horo kiro no barastera guna maundu we hau wagataga kiara wina kio gya kunorithia tarora nani ndokire guku kinorithia riu ni hindi ngeri betagwo ndu ya ndora ikagwo ate uragirwo Okay, sawa, sorry. Sio ndo nate umuka. Leuri, karibu sana. Na nituthiete oro wega we are doing good bia na niona ndu mugenagia ni atiriri ni kuona changes ira turacenjia miturire ya andu. Na ni joy na pole sana tutirigaine kuma riria bamwaruzire mutumia ora twirega kuhingurira nyumba na haria mugithi nginya mathiko thengio but also wira uria uraruta ngugi mwina kahari na timu yaku ni ndio ingimwira ni ngai na ndu aya niyo mata support agwika uguo God bless you so much. Ithu tutirira kandu uria ngai ekaga ni kumuonia uria ngai ekika ngai uria ngika riu family ya Karitu is a whole new story ni tugathi kuhingura nyumba iyo. Yes, it's a whole new story kwi mami wao kwi brother yake kwi we kwi mundu wothe. Thank you no na kapwire ndakwira goke tukahingura nyumba ria wanyitikanie ni twamekithirio hiki tamaka ndaremirwo magigwa no hatiri undu ngoka ringi na ringi. Yes, karibu sana kuria RMB muhana atia RMB gutiri uru tuli haria mwena wa musi munene wa Thika section 9 hau niho ndoima usine nyuma na massage session na kumarira okire massage andu mokaga ati menda gutheka uguo we wathekire ngugi ni njikagirira thina mwingi riu kura mune kunjita mukunjita ngai karaga kuu ati menda gutheka uguo mutikihingure studio kana tuhingure studio ya muri okuu mwina karumo ngituhe by the way you can give us a room by the way mutiuke turuto muwe room ku tirumu yao kiria you need a studio. We need a studio. Turafatara studio. Taru he nimwe tuka ku record show. Riu tuikarite thi uguo. Taru twambirie haria. Ambia haria. Twathie haria uguo twathio ni tugubanga mubango. Hindi nguku ya tutengeririe studio na kuria uguo Thika last year nguku ikanegena naki. So you need a studio. Ni tuguthondeka studio. Na ni aikorwo we hau no tu support tuge studio. I know my fans majira riu we tugaguteithia ri. The time is coming. Ni tu launch ngugi wa Karanja MCTV ni tukumira launch. That's a good idea. Na kana ni ure kwamithia tiga kwama tutwarithie mbere tuthi kukungi tutingitiro we uturagio tutindikaga na ithu tutiragutindika
Tajira ni atia njire ni gugutindika hau mwiroreri witu ndi haha riu ndi tata wanyu wa murio Bina turatu twega by the way awetiga kwamba kuni distract wona turatu kirora kina no amenya nginya twara twa umenye meciria makwa makorwo me build riu nini ndiciritie riu aikorwo gukuhanda uguo ri ndo ngumenyaga twara ororaga twara tutu twamaguru kauga riu angikorwo hana uguo nda imagine ri hana mwiroreri witu nituguthondekera ngugi wa karanja MCTV launch na studio around nitugukwira mwihariri turabanga uguo kuhoya kindu uyu taru ni ndire handa ri ahoya I mean besa ndari fikira riu tondu ndahe rutha rwa kuhoya ndi ngukihoya i besa kindu kingi kana kamera kana kindu andu agima no uhoi ndukihoya baithe mundu angithie muthuri ungitungana kiritu kega tani uguo yuke gikwire hoya no yasa ni kura niki yo ni mbogoni ingioka few days serious go yasa arube twenda kuria kindu tunogeire ni ngikwira riu hetu asa gutingithii uguo ngai arume twenda kuria kindu tunogeire no ta mundu takari turakwa ndimayaga aturagetereire hari niguo ate kongioka nduma uguo ahengesana nie nake koragia ndikou gwakwa gitaroro ndingire muo karibu sana riu umuthi ri you know the reason kire umuthi to discuss tondu ni urite hindi ne muno ri ndakuhire topic kuringana na ciria tuko tukiurio ri how to make sex enjoyable. Wow. How can we make it, because ithu twarageria marriages andu ra me thiini wa ihiko nigetha mahote kuma thiini wa maundu mari thiini wamo to build a relationship nigetha family cikorwo ciina hinya. Yes. How to make sex enjoyable and interesting. Wow. Riu toru gutuika njuragia ciuria riu tukwambiria sex niki ni nguragia ciuria ciothe sex story okay tene na okay ndegeria gucaria kiugo gia gikuyu na ni tene ndiratuire njui ngwiko ni sex na ngwiko ti sex ugikuyu kamiri ngwiko ni caressing ni kunyita kumudania nyondo kumudania gwikirana yani ni gukiria manyege macio sex ni hindi ya muthuri na mutumia makomania na ciiga ciao ciaingirana mabanga kuharukana iri watu bile ciuga areke riu kabinga thanu ni aturuta gikuyu ri anjiriria atiriri kuria mutumia ndibati gukuria wi mwega tondu athuri nio moragia mutumia wi mwega kana gukuria ka wi kahinda-ini gaku gikuria ani tugeithana ndibati gukuria wi mwega tondu ndirakuria atiriri wiriri no tuhiukani riu niguo turatugeithanagia ugikuyu-ini ri ndita gukuria wi mwega tuharukane ta igai yani wiriri nigetha riu nikio igwa riu nikio na giko wafatie kungeithia atia riu nikio igwa andu tanye ni menaga wakia maitu gikuyu kiega gikuyu kiega riu gukuria geithika wi mwega muthuri wi muhoro na ndirirwo atiriri wanyua tene twamenyerete kugaga gutire mboco nange ndiwe ndirirwo ati guti wega ni ruskoko ni ati muthuri umaga thabari akinya oragia mutumia wake kweaga ki nake mutumia kamwira gutire mboco nange ruskoko tihutie koguo mutigacoke kwira andu gutire mboco nange era muthuri uguo akanjira we gutiuga guo riu nawe ni wathomithia wi mwega riu gukuria riu nie ningikuria wi mwega ndirakuria atiriri ndirakuria wi na periods nigetha tuharukane no kaiguka riu ruwe kana ndume na periods ti wega rikuringa riu hindi wa gikuyu matihotete githomo riu matitari ithu riu tuthie bafu cia shawa ini na tukoinamanie ambe orogaruga ciambe ciume iri guku kari kunjukire rasire tene wacenjirie ngai ngugi baba witu ndindurite uko haria wandigire ndi muhonoku haya gucokagia sex ni ya muthuri na mutumia na ndauga muthuri mundu rume na mundu wanja mundu wina penis na mundu wina vagina ndinauga vagina igiri kana penis igiri hiyo ti sex that is demonic that's crazy I don't know so ni ya muthuri na mutumia magwatana marikia maigua mahanja makinya handu
muthuri atuika wa gwika atia wa kuingira mutumia nake mutumia amukiria so wira witu ni kwamukiria gwaku guthii uguo ni guthii kuina ta gitaru rucio niyo sex hindi ukuragia na undu ucio wiguano ucio wa muthuri na mutumia so hindi turori horo wa how to make it enjoyable ni kuga atiriri ndungithi handu te haririirie so ke mehariririe ni mabata muno mako me make enjoyable tondu mehariririe ni megutuma mutumia aregea utenderu uria witaga discharge uria njuragia kana atuika wet nake muthuri na nikio ringi wigua na nikio wigua ringi muthuri ni ahire na hau ihu ri hau itoroka igua atiri utenderu winja ri mwithemere tondu ucio ngina gitenderire ati utenderu winja ri mwithemere kari kogwo go swa ago akora chu ko wagoire asawe so mehariririe ni moigiuga one first thing ungiteithia na ku make sex enjoyable wa mbere ni kwihariria na mehariria mabere ni kwamba kuria wega yes wa mabehenia ona makora ihu kurere ni riri eke sex itie gutuika responsibility kana tari no muhaka ni uria nyua sai rucini wokira ati kende kimuhete tondu ni tari kana wa mbere ona muti mundu mwago ni kuhe uria ungi ni andu maheanaga ndu matige kwirana ni tuhe ati we niki urahe ni tuhe riu nona ginya mwe haria gitaruru-ini ni he nguhe koroka bata riu ihe cia gicagi cieraga ati ni ukuhe muhiki akuria ki riu tondu hata kugweta ukora kaino weka gogo aca ndienda maundu mau ndindia kiri wono kudie wa tukodia ibono ai ndi ngorete rugo ngikumenya wari muno ndari wono kumuro ndiragwa ndio kuno ndinjititie so horo wako kwamba kweheria twambia na kwihariria kimeciria ungiciria mundu uria wendete na uria mwikanaga na uria mungiendana kana na uria ungienda kumwika ni kuri fantasy na muno athuri mu thrivaga na fantasy yo adventure uganga inginyita karoma mama ka ingimwanura kwambia ndahituka uguo wona na thuthuka uria ingi wina ingiko ina manete ndiwiki uguo nyoni ukine ino uguo ni na dio fantasy we uria uroraga ugeciria riko riu mwaki uria rina ruo yes iga wiciragia atia okay ndoro gwiciragia riu ngeciria atiriri riu to ringi ngwiciragia ringi wiko bandu ri ndirahono baithe ndatigire gwikaraga kumandu haya imagine ngeciria riu ahana atia riu acoko gecia riu kona riu haria no menya athuri no atumia riu menya athuri ni magucagio ndakuri ni kamukuru gaka gathurwa ri you know that kills men riu geci riu ni au hahumbiritwo hana atia riu ni hakwa hana u ugacoka kaiuria riu ni hikarite ndeciragia uguo ndeciragia uria ngiingira ho tenderu uguo because you know women most na nikio turathomithia athuri ingi men makufocusaga na end product yes and you are very visual rather than the process adventurous na gutiri undu ungicenjia uria mundurume so nikio na turageria kumafundithia riri ati ikwiragwa atia as much as the end is important even the process is important very important na process ni kindu gia bata muno tondu ni waga gundwara uguo ri ngukorwo itehariri na ngukorwo itari mutendere taru nguri ati tondu we ni thondeka products nyingi ri ni mukorwo mwina products mungiteithĩria mundu mekiga giake ikorwo kirugamite eni tondu menye kiga ni kirabatara kurugama na nginya ya mutumia eni na ni ya mutumia ketambia na ya muthuri nona gathuri gaka gakorea gaikarite ikarite uguo ingredients cio niki muti witagwo rwathe mwendi ngwiko gathenge ni njikirite tigana icio ingi yani ino iteithagia ki ino iteithagia riri wa mbere nigetha muthuri kiga giake kirugamio ui na gikorwo na mikihari ni thakame cerete igathi hau na muthuri na mutumia difference ni atiriri inyuĩ rimwe na mutihataraga hakiri cianyu mwiri ona ni ukiraga uguo muthuri anjire ati ni ukiraga uguo atari na gitumi so thakame no nigethe cere haha ni abatara kuonio njira wa mbere ino product igukuonia ni mahuti nduite ni mahuti na miri ya miti iria njikirite hau igatuma thakame we cere ithie hau ndakwirira atiriri ni twendete muno kiga hindi ria kina mikiha iho ikoragwo ikarite uguo itumeirie wonage giko
Weku deku thini gakorwo igiki uguo. Ono tanagira ndarora uguo ngoiga ngai ino ti toothpick. Ngai ino ti toothpick. Ni Ndukwamba kuhutia. He, kaingĩ kũndũ ũtakĩhutĩtie nĩkĩ we. Na kariko ũguo thikagĩria cwĩndo, ũcio nĩguo thomaga Biblia. Kaĩ rĩ ũngĩrĩ kũrere mwana ũyũ. Kuona ni bure, kuguza ni bure. Ithe ndangĩrĩ kũrere. Ndona rĩikarĩte serious. So, ĩno rĩ ĩrateithia thakame wecere kĩga kĩrũgame tondũ no ĩgwe kũrũgama gũkũ na gwĩ kũrũgama gũkũ. He mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ noko nĩ aratwĩrorera rĩrĩa ena Magiko nĩ kĩritũ rĩrĩa okĩtie rĩ kĩga gĩake gĩkorwo kĩrĩ soft no gĩtibatiĩ gũkorwo gĩ soft kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ kĩũmũ firm. So ĩno ĩteithagia wa mbere gũkũhe a firm erection. Firm ũndũ ĩtegũthũkia nona kĩrĩa gĩtũma andũ aingĩ mathiĩ kũnyua Viagra magakua nĩ tondũ thakame ĩyo yatũmirwo ĩgĩtũmwo nginya kĩaga gwa gũthiĩ na nĩkĩo ndukanĩtio ũndũ ũguo. So kĩga kĩu gĩakorwo gĩ firm rĩ ona ũgĩthiĩ harĩa ũrorereirio ũguo kũingĩra rĩ ona mũguĩ ũthiaga handũ haraihu nĩ ũndũ ũrĩa ũrũngarĩte ũguo. So ũkũrutia hinya ũthiĩte hinya. Number 2, hinya ũcio angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrũgama waingĩra kũrĩa ndũgũkua na ihenya tondũ gwĩ kĩga kĩngĩ nakĩo kĩaingĩra kĩaigua karugarĩ gĩgakua kana gĩgaita kĩrĩa gĩkũrehete gĩtarĩ na nĩ tondũ gĩtiramenyerete karugarĩ kana kũigua cama ũcio kĩraigua gĩgagĩita. So ĩno nĩ ĩrigagĩrĩria gũita na ihenya. Wambere ũkorwo na firm erection ũcoke ũikarange ũrĩ ona ka energy. Number 2, ũgĩkeneire kũu thĩinĩ hopefully atĩ nake ũrĩa ũrathiĩ gũkora ena ũtenderũ nĩ arahota gũkũinĩria wega ũguo akainia gĩcokagia tondũ ndigwĩciria ũgĩthiĩ gũkinya magego rũcinĩ na no nyende ũrore hĩndĩ ũrathiĩ gũkinya magego ndigwĩciria ũthiĩ ũgakinya ũkinyaga ũgagĩkinya ũguo nako kanua gagacokia ndũngĩkorwo kinyaga o ũguo nĩguo sex yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ũrĩa ũkinyaga magego. Yes. Na nginya kwĩ ndũmũ ndũngĩkorwo gĩcicio-inĩ agakĩona naguo ani haha na gũkũ akorwo ti ũguo etawĩcirĩ ũrĩa ũthũaga matũ na ka earbud ĩkaga gaka nĩ ngũkua kaharike ũnjigĩre gaka kau nĩ ngũthiĩ nako gaka rĩ waiga gaka nako nĩ gatumia nĩgetha agĩe na ũtenderũ. Niĩ no nduĩke wet. Asa wewe ndirenda ũtuĩke wet. Wewe ndirenda ũhane ka earbud wakinya harĩa nĩ gũthũa nake nĩ gwĩka gwĩka ũguo atĩa. Wa mbere ũrĩa areka. Number 2, mũtumia ndĩmwĩraga ũhoro wa Kegel exercise. Rĩrĩa mũthuri araingĩra atua kũingĩra ũũ tindĩka nja atua kuma nja gucia it doesn't make sense. Tereke nguo niĩ ndĩrenda twĩke experiment ĩno nawe rĩu niĩ ndĩ mũtumia ndĩrenda wĩikie haha ndigwĩka ũguo ũtungatĩri wakwa wĩka ũrĩa arona ndekũndũgamia rĩu ũrenda hingwo gĩathĩ we rĩu ngũgĩgũtarĩria ngũgũtarĩria atĩa ngai mwega. Asa rĩu rĩ ndĩrenda kuona nĩgetha mũtumia mwĩroreri anyite ũrĩa ndĩroiga. Ndĩrenda rĩrĩ mũthuri rĩrĩa araingĩra rĩ akĩtindĩkana thĩinĩ nawe ũramũtindĩka ithuĩ ũmenye ũririkane vagina itũ ĩna muscles. Tareke nyitaikia guoko ũguo guoko guoko nĩ kũnene guoko nĩ decent handũ hakara nĩ decent handũ ũguo ũgaikio ũguo. Haya ũgaikia rĩ na niĩ ngeka ũũ no ni kara gekũremaga nĩkĩ kara ndĩkagadu we ndĩrenda mũtumia watirĩrĩ nona mũthuri muscles ciake nĩ cirũgamire ũũ na yakurĩtia kũmĩiga ũũ eke na nĩkĩo twĩraga andũ Kegel exercise. Kegel na wĩke Kegel ĩyo thĩinĩ the more arafu nake nĩ igua thithi so we ũkĩingĩra nĩ gũgũtindĩka ndĩragũtindĩka nja ũmenye muscles citũ cia vagina cihana kanua by the way ũrĩa ũngĩka njuga atĩ ũrĩa kanua kaigana nĩguo kĩga gĩaku kĩigana. Rĩu wambia kũrora rĩu ngwanjia njikarĩte ũũ nĩkĩ ũretigĩra kĩ rĩu kũgũra imagine size nĩ ĩno
Ikari ugaga. Nyo kiratu nduri no tukimenyaga turoraga kiratu namba ya kiratu ni rwamenya uga. Ndiui. Eni. Ngai ni gatiro. Ngai. Ndutije ndara kiratu kirere iki kirera baitha thatu jekera babu kagira iratu na ndomakia. Ya vile no majie kwambia gwikira iratu magikira thogithia mbere. So mutumia ni ekuria thiini this is now we are making sex enjoyable. Nigetha muthuri igwe thithi na akenere uhoro ucio ri mumojo ri mojaga thwiti na vagina yaku na ku thiini nawe muthuri waingira ri ukaingira twarikanirire ndugacoke guthio uthiaga 1 2 3 de hau uthiete ukatiga ngakira oguo ngai ta mundu eteire roho mutheru ikuruke kahari ke ngwire mutumia kenaga uthiete ugacoka katiga kana ugasomora no koima kwira please ngai ndaguthaitha tu please ndaguthaitha njokeria mwaki ugacoka wacoka karigo katiga we katoraga mundu na gikeno na thayo na kuigua wega tondu maso sisi ile nita wasithwathwo nita guthwathwo wacoka gatiga uiguaga cama murio kimuti giski kido so athuri matige kuingira ati arikie tondu eka ogwo the more muthuri ara pump niwe gwita na ihenya pump ucoke utige na ndakwirire wona waingira ku thiini ukirite ogwo ndiraigua mikiha yaku igiko na we uraigua yako hau niho andu mabondaga hindi ukuhana ogwo mukire na irio ogwo ritanyita nai mukire ki monera mukwendana afu muthuri aikaranga akaruta agathi haria clitoris ni akahutia na the tip of the penis ageka ogwo kamuri uri okuo no turathie coka thiini karoguo uma Vicky ngwire is a nice experience. Mutumia horera gatakana na akirikia hau gwita dadi akwire muthamaki wakwa munene wakwa ukwenda ki niwe niki tondu wona weka uguo ri njiguaga ni wa ndia na kunjeterera na ni wa jesiria no ona waingira papa warikia uite wigarure na ukome njigua uthurite ndigagwo ndungihe tu ndungi sacrifice ni undu wakwa undigaga ha na tumia ingi maturira ni moyo guo ndiroiga natigagwo most of the time na nigwenda ututhimurire thimu ino ri wigua most of the time ati gutika ati na njiguite ginya ile tura host sara kwibanga nawe nigua tukirwa atiriri ati muthuri manja ne enjoyaga sex na ne kuhondi hinda inene no egwake ni araremwo tondu wa mbere twatuire sex ni njute iria ngukwirite tukianjiririe ti gumitua i njute tono korwo ria mwinake turaga ni njute number 2 no korwo ria mwinake ri munu mukuruite ni ukumurumite ni ukwagite kumwika ate mutikuiguanite kuguo ndari wet number 3 no korwo kwina andu maciarirwo especially tiguciarwo ingi ni kwirehera twarehire ni undu wa culture itu ni undu wa religion kwina andu metikitie magiro ni gwikana makihe muthuri kana magiciara mutumia tikete ndagiro ni enjoy sex so athi kuria njari muthuru ngara njithia atiriri na ndira encourage na ki mundu guthie njate athire nja na kiremo ni gutigana na kairitu kau tondu kana kau thigiritu kau ehari ogwo ehereirie kamwiraga wewe ni mtamu kama dawa ya kafeno wewe ni mtamu wewe ni mzuri kama Roho Mtakatifu nginya thire kurora dawa ya kafeno akiuria dawa eno kayari ki ati muri tucio mugagiriria riu etaga kafeno nginya muthio ni etaga kafeno ati kitu kingi kia mukena gitagwitwa dawa ya kafeno wewe ni mtamu kama dawa ya kafeno dadi twende dawa ya kafeno dawa na ibwaga ruri uratariria uratariria ta mundu tariho haira rugano menya athuri matuika excited kuona mundu mekwariria frankly arafu we atumia ituri weru mutumia aku ni mwahikanirie mwakinya ari mwikara nginya mwikana mukirite o nginya mutiroranaga wa mbere mwikaragira ndumaini wakere ngithitoro nginya ndikunikanite uguo so nginya ndungienda athuri ni maenjoy ndi mutienjoyaga waigua ngikwira oh yes how
ikaikuruka oi kai negukwa wakiria hau no meire Dulia ameire na waruta no nguire akoera swekeragia kahari ndindo Rĩu karugano kau we kariko mwanake watwarĩte mwĩrĩtu kiumbu kina rĩu kiumbu nĩ gĩkĩtie kĩrĩ haraihu na kwa mamu wao mamu wao nĩ gathara aratuona hau araigua mũhiki mai Kamau wakĩria hau no meire waruta no nguire mamu wao akĩmwĩra comora kue taba buajera hau we warakue somore agĩkua konde so kuga atĩrĩrĩ kwe make sure sex enjoyable ti ya mũthuri na mũtu ti ya mũndũ ũmwe nĩ andũ aya wa kerĩ mũthuri ũguo kũnjũrĩtie arĩa mathiana kũu nja makaigua gwĩkwega gũkĩra na gũkũ nĩkĩ tondũ rĩrĩ ena ndarĩ na mũkoroko na ti mũkoroko athuri aingĩ maranjĩria atĩrĩ atĩ mekaga sex ku feel register tondu kuonanagia arĩ okuo koguo nĩ once a week athiĩte kũrĩa arathi koguo areka ũguo aite ndareka ũguo nĩgetha akene ndakwĩrire angĩtũgũkena ithiaga gwetha mũndũ ũngĩ yes ndakwĩrire he difference ya mũthuri ku ejaculate na orgasm mũthuri ku ejaculate nĩ gwĩka ũguo aite na nĩ nomo no aite ona no ecirie mũndũ aite na no agĩe wet dreams aite but orgasm ĩmũhingũraga kuma gũkũ mũgongo kamba toguo kaigua mũndũ wendete ũiguaga babara shit hau nĩho ribaca ikayũkagĩra yes so mũthuri ũyũ rĩ nĩ atige nĩ korwo easier nĩ korwo two way traffic tarĩu rĩ rĩmwe thĩinĩ office yakwa nĩ ũkuona mũndũ andũ rĩngĩ nĩ mokaga couples kana mũndũ ũmwe mũthuri kana mũtumia agakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩraigua mũtumia agakwĩra niĩ ndĩraigua ndirĩ na roho wa mũthuri ona hanini ndirĩ mana ndirenda ona hutia ndĩnyamba kũmũria kana nĩ ekinyĩte mayo kana nĩ thambĩte ndaigua ndamũmenire na ti tondũ wa ũguo arĩ na tondũ ndamwendete ngamũria na tondũ wamwendete nĩkĩ ekire different akanjĩra nĩ ihĩtia ekire fulani na akĩrega gũka deal narĩo no ririkane atumia ithuĩ tũtiũĩ gũ close maũndũ tũtekũmaria by the way tũtiũĩ gũ close maũndũ tũtekũmaria Bishop Harrison Ng'ang'a abundithagia maũndũ maingĩ mũno horo wa ithuĩ atumia mũgatwĩtĩkagĩria tũkaria ũmenyaga ndaga kwaria niĩ nginya nĩ ndwaraga mũtumia ũcio no arege gũkomania nawe tondũ ndũramũthikĩrĩria no wamũthikĩrĩria tũtuĩkaga ta kana kanĩ let me tell you by the way mũtumia no atuĩke weti nĩwe kũmũthikĩrĩria tarĩu ũguo ũrathikĩrĩria ũguo rĩu nĩ ũtuĩkĩte weti to gũkĩũria rĩu hau ndohia rĩu ona gũkĩũria rĩu kwa gũtirĩ setup inĩ ya wĩra rĩ no ngoro ndĩ weti but a woman is na ũngĩrora ta nĩ ũkageria mutumia waku mũtanathiĩ gũkomania rĩ just enjoy let her have a conversation with you akwĩre mũthenya wake watinda atĩa ma ũgũthiĩ mũu egũkũinĩria wega ũrĩ okuo no mũraruta wĩra Njeri rĩ athire kwĩhenga kũrĩa gaku kaerũ rĩ you know na ndĩronete mũthenya kũrarĩ na stress ta mũthigĩria kũmwarĩria tondũ ithuĩ tũkenaga mũtumia no atuĩke weti nĩ tondũ tu wa gũthikĩrĩrio na inyuĩ ũrĩa mũrũgamagia kĩĩga nĩ ũrĩa muona kĩndũ kĩega rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ how can you package couples nĩgetha mahote kũrenew kuonana kwa kĩmwĩrĩ can they package in another way how can they do it wa mbere nĩ gutugaga atĩrĩrĩ environment nĩ cenjagia mũno he mũndũ ũranjĩrire atĩ nĩ araremetwo nĩ gũkia ihinda iraihu mũno no acenjia environment agakora nĩ okĩa arabu na ningĩ nguongerere hau rĩ gũthiĩ ũngĩra gũkia rĩ okire gatuĩkire rĩhũthũ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũhũthie ũguo arĩkora ndarĩcokera maita mathĩna ndũramaka kamera ĩkũrokondete haha ũguo tarĩu ũngĩra rĩrĩ itanda-inĩ cia mĩkawa rĩ na ndũkanjũri ndamenyete rĩ kwĩna itanda ihomboyaga nĩ ũgĩthiaga itanda ici ihomboyaga rĩ kĩmatĩte ingĩkorwo kũrĩa Mombathai rĩu nĩ kĩnyamũ ũgĩkoma na mũtumia waingĩria rĩ gĩakũbampu maita merĩ 1 2 so it get one buy one get two free rĩu nĩ yes number 2 macuka mao makwa me marangi ũrĩkũ ma white pure mwakinya ũguo mũkoraga tu tiga cuka wa white na kanyamũ gaka karĩtwo hau hatirĩ kĩndũ kĩngĩ so the environment the change of environment ikoragwo is so important ona lighting yao nĩ rwa notice nginya bulb ya kũringana na mũkawa ũrĩa wagĩthiĩ no wagĩthiĩ na gũkũ iria cia taritari iria cikoragwo ci ndarũrĩ nĩ ũgũkĩona thĩna so the environment really matters
No mere turathie UK. By the way, we are coming UK na turoka ona US. Twathie njira rugendo rwa guthie UK na guthie US turanyitanĩria cio ciothe. Ya mama na tata wa mũndũ. Turoka kuu tukite guka kuu UK na US. Nitugathi na kahari. Ai kahari no tubuku no tubinake. No tuthie reke tuthie turi ithueri. Oke muyo yo. Ngamara ngoni Facebook marenda kumuya. Reke tuthie turi ithueri rawe. Rĩu he ũndũ tũngĩka. Kai wenda itanda ciakwa no itanda ciakwa tugathi kumurorera itanda kana cia ruraya cikihana uguo tondu mattress ingiko ni buy 2 buy 1 get 2 free no kokore ni buy 1 get 3. So you know environment is important. It's very important. He muthuri ungi nake aranjiririe, you know, of course I talk to so many people na nimokaga aranjiririe atiriri erigite gukorwo ndaraina mahanjam no athire gikora ni ma twatwa na muthuri na mutumia wake ngari-ini atimekanire ngari na ni ngari-ini. Oh, pastor suigaga ngari-ini githaka-ini. Yes, anjiririe ndaramenyete ngari-ini za moguo no angiuria maraikarite ngari-ini ondoi ni roho mutheru arutaga wira. It was fun. Ndiramwira, you see now it is the change of environment. Na urikanete muthuri ni fantasy na nikio thuri ingi mathia na kuja gucaria tondu ni arenda ku fulfill fantasy ciria mwina cio watinda handu hamwe ni ukuboeka watinda style imwe kioro gitanda ine number 2 it is style gucenjia style wa better environment ya carry style tutarie styles style kwa mithemba mingi makiria ma 365 no mwikane style imwe o muthenya mwaka uthire ndure ibuku kahari 365 kama sutra ni style zile ciarutirwo ni Indians miakeo ya 18 many years ago makigeria styles icio ciothe wona mwacenjia style ri you fantasize you tondu nongera riri undu njokagiria Ngai ngatho onongera kiga kia mutumia uria Ngai akoragwo akigite ri akigite undu ati no githiururuke nake mundu meri ni ango andiritie mundu atiri okay kile kile kilito muno tondu Ngai amumbire no kuurie tondu riu ni mwenyejo inyui ni murigago uria twikara na nyondo riu nyene nyugo mwombirwo imwe ikarathi testicles ri cikara cithiana riu tikiri hau gatagati riu hena muciguthi na ku kianda ikorwe na manene ukurigara mundu riga tondu riu ri ngikuria thongithe twakorwo na testicle yara gacuku Ngai ogo njuraga atiriri koguo uguo tukoragwo na nyondo citaiganaine noguo na nyugo kai ati ako ni manene no mathina hathi ritu tugiri ukihuruka hau gatagati mundu ndakwa ikarire aca ndungikarira siko gatagati wa Ngai ni uma ni God is so creative. God is a creative being. Yes, na nikio turuga atiriri oguo heke cia muthuri ucio citaikaragirika ya kamera no tu niguo style kwina andu metigagira style ni tondu ni marecira ni mekuumia ati makauga ihi ni ukunjiguithia ruo ihi oguo Ngai aciumbire ati nicikaraga nikio ngukuragia kiuria kiu na nduracikarira na warugama cigathii uguo na mugithie citimuhuraga so oguo niguo styles icio Ngai aciumbite na wega wa gukorwo na different style ni riri walls citu cia mutumia cihana koguo no uringie iguru urorete kadogi no uringie urorete spoon no uringie ungi ningi no uringie G-spot no uringie uguo na njira ciothe kuringana na the different styles no ke iguru yes kuringana na the turaragi na buru araiga ati he ndi keki ikoragwo iguru ria kahiu ndi keki kahiu karengaga keki keki rengaga kahiu yes so one the different styles tumaga riri experience ikorwo totally different ndakuria mutumia yo orgasm mithemba mingi mithemba makiria metatu actually 4 ya cervix
uterus ya G-spot and the normal general ya ni tuka ko discuss horo acio. So agikorwo ni wika style ino uringe na guku mutige murekerie ndagika cigana na mugaruruke. So what different sex styles cikaga ni gutuma muikarange kahinda karaihu muheane pleasure tondu sex ndio mbito ya kindu kingi okito ya mbito ya pleasure nigetha ukaikathia ukaringana guku gamba gatiga mugathi mukagarura ningi mugaikara ungi but we sex styles nyingi few Maigadia 365 in equivalent to every day kanyeje helicopter ona heka ngikukuria twarikia handira ona teira ndirathekire ndirarira maithori kikarari Facebook tipon ni nyenda gwetũkwo nĩ ũhoro ni andũ arĩa mararĩa nene rĩu maroranagia so tũgwĩka atĩ makagerio finally ũngĩonere marekire. Anyway. So number one, change the location, the environment, change the na ona environment nderire mutumia atiriri kana muthuri to mutumia torera ni nginya muthuri no na nginya uria gitanda gyaku gikarite muthenya mutokira uguruke ukigarurani uguo ngi akiingira kore kundu kungi no egukenuka igwe tari kundu kweruka those thaa icio ingigarurani uguo ngi cenjia curtain korona curtain ta igire korona masuka ta matatu umuthi ni white rucio ni pink oiguaga tari kundu kweru wathie. So environment ni turaiga tutiga ati no makati no makoko na mabesa ma guthie environment angiko no motigie chance ya gukenera nyeki-ini ri why no mutithi hau nyeki-ini au kanyeki-ini utuko thake nda mutithi mabebe-ini ati akoro mari agutu batara ito tulibe you know yes. So tukiuga change of environment tukiuga tomo akohuthire mbeca it is just being easy tondu kira ndakwirie ni riri thino natuma twage ku enjoy sex na nikio gya gatatu ni gutwara ugima witu bedroom ko number 3 ni tugiuga ni tariri you know enjoy each other. Yes ni wenda gutua wi mugima muno wi muhonoku muno wi muthomu muno wenda ndungenda ku discuss maundu mamwe but why wi muhonoku yes na ndirerire mundu ni kuri nginya akinjwa wa uteithio ndu uyu etagwa Safakiel kamwira muraika muragiri munene mwene ngwikoka ikuruka ndeithia nitukubataire teithia gutuika wet yes na wana ndatuika wet teithia nigetha tukenere undu uyu so enjoy each other be each other's friend kurathia atia haura igwate jikaikuruke nyambambate easy big and make fun ni ura twira woni pastor su yora njire thi na uku kamura na mugatheka muno mukauga njire yo ni kurite weco handu hakumura ngui ino ni kiri ureka just have fun not tige gutuika mugime ndakwiri uri riskire tu kiritu ni ndikiritu na ni uri kihigi thiini waku ndeke tukiriris kiritu ki uri mwe kendaga kuhaica kuruithi kenda kuina manio kuruithi kiriai twakiringe ndore ona kwa njore reka hari ringai ndore na mutheke ni ndore icio akone munyuite kombucha mutigathi guthuria kindu kiranunga uru naigire mburu akiuga ati ndiwe gukanyita mutumia mukihumbira mugathuraniria waikara ku na matigage thuraniria icio mburu akone kwenda tuthondeke muthuri kombucha please. So no guthuria tite ati mundu athuria ni undu anore kuraruta ni kiureka no chekeni it is okay to be boys and girls very okay to be boys and girls. Number 4 being smart yes be smart vera nuga wega taru ngai ukwira example nguthia kuhenga ya njohere ngukuhe tutai kamera ini ngai ngimenya nguthia ni ndu wakahari so twika kindu I mean kindu kiraguciriria akorwo ningire tondu muri arata namba thithu terikia namba ithatu uhoro wora toyo koguo ni ngumenya wendete kahoiti koguo go invest na tuhoiti tuingi to pin kitu yero ngumenya riri ni wendete mundu komando koguo yani toni tuyaine ri ni ngumenya niki wendete tau ni ndungijuria mundu wakwa nikiendete ngwire ni I know yes ona ingenda kumuthukia mutwe no kindu kiu no undu ucio kana kaundu kau ngwika BJ ndugu horo wa BJ ndio ndagithomekaire boindi ciaku
Restoration. Kabathani utonye thiini. Na please uka Jesu. Wani tugwetereire. Wewe mama undu. So menya kiria mundu ucio ngi endete. Hena kuremboka ini ndio kana skimu inite ati hinyo ni muigai wa njoroge. Hinyo ria umbukagia ndege. Niguo mituragia rĩera-inĩ. Na akamwĩra nĩ kiki wanyendeire ndĩkĩmenyagĩrĩre no wainĩte rĩu ndiũĩ ũrĩa waugĩte atĩrĩ njĩra nĩkĩ wanyendeire nĩgetha ndĩkĩmenyagĩrĩre tondũ we nduombĩtwo ũĩkenagie wombĩtwo kenagie nginya ũcio ũngĩ tiga ũrutwo ta mbũri iria ciĩongaga na mbũri nĩ yongaga ndiguaga thenge ikĩonga ũtukũ thenge ndĩciongoka no thenge nĩ njega numa akasiri agathenge kaingĩ tondũ haha nĩ nguonete gathenge handũ ũguo ndakona gathenge rĩu no korwo nĩ nyendete tondũ nĩ nyendete kũhutia ndĩru kari ndũhorie kamere ĩyo ndĩrerwo niĩ mwĩroreri ndiĩ gũcoka gũkũhutia atigane na niĩ we tiga kũndikatizĩra we kauma ngũta makũri wa bunda so ukamenya niki kiu endete nawe niki wendete express communication now that is the fifth one communication express nikiona ko ndungikihota ari muonie akona igwe ni arahitia njira kamuonie nyita guoko muonie kana participate be a part and parcel hiuria gitaruru kiu so sera uri ukuhota but up and above that ya gatandatu ni gukorwo mirire yaku na meikarire yaku meikarire miega na nikio riu ndina package ta gaka ka kuma miti-ini kari ga package kana gutetheria mutumia nigetha wa mbere akorwo na menopausal issues tondu atumia aingĩ marathie through menopause matire mahanjam atigua makenda mundurume so iguguteithia gukuhe vaginal discharge aria marenda kugia ciana nigetha mahote gukorwo me fertile mundu rotarenda hena ya mutumia renda guciara na mutumia wina menopause nigetha agahota gukorwo akiririria na akinya haria ri aka maintain utenderu ni rwaigwa atumia ni matwiraga ati ni anjagia wege mutenderu no akinya ndagika imwe ikahora na agatakomagara so this one it helps you and gives you energy yes na ndinginyuo ni muthuri no inyuo egutenderia ki ka ukita spams ici na hinya na simenie na hinya kaharia nyue kahari ndakambe kuheo no na ya muthuri ko nyandikite atia please note teyo ya muthuri tarehe kahari nake ni kahari nengereria yandikitwo hau it is not a Viagra so do not expect an instant erection instead kuheaga energy kuhea energy cushion this is not a Viagra do not expect an instant erection so ndo mesiragia ati oguka akue ati agikira kanwe ukorwo kiti asa unyuaga tarora ithaa rimwe 1 hour before or 2 hours before yes taru unyue we ucoke uhire ku ithaa rimwe kana meri tukire nawe haha nawe niki nawe itikie ngai utigare na thina ndingire ndie nguhara ta Ibrahimu ngai rie kweyonania ni kwirehe ni gutuma muraika that was so powerful yes so kuri ni atiriri inyu ni muthondekete product cia guteithiriria andu gukorwo tora njuga happy vagina yes happy vagina ni ndu wothe rucio twagweta namba inya yu motheru na ni utheru ucio na kuiga environment pH atumia ingi mena infections yeast infection UTI kogwa twikwiraga atiri na kwina atumia angi makoraga magakwiraga ni muthuri wa kuthiaga nje ringi ti muthuri wa kuthiaga nja ni environment ya vagina yaku ihana uguo na nikio twaragia muno na ni urenda mundu wa guthie down eguthie down atia so iyo ni happy vagina oil iteithagia kurigiriria na kuhonia na nä rä å gutubundithia arume how to go down kä ngä ngoirwo down rä u wetu no njugire how å rä o ngåagwo down rä tondå we mä tugo ä yo nä wonekaga nä mä endete må no atä rä a ngåagwo down mä tugo ä yo nä wonekaga nä mä endete må no we niä ndiratheka ndi aturia ngogwo down mo going down ni vitio ngiki explain mundu aiguaga is a nut no gutaririe mundu aiguaga go and do research ni nguria athuri na inyo mwitikire kunjira uria mwikaga nigetha muhote guthie down kuri uguo kana no kwi angi mathia njigua maga mundu wajini na ngika BJ na thenya yaka mundu ahate kahate hau thini uria ngigua ruo
So you know, we are talking about the packaging yourself and be good. Yes. Tuna product cia mithemba mingi kwina Strongman Wonder Pack ya muthuri ucio nginya wina prostate health, prostate gland yake ni anjitie kuimba ndaramenya ekuibura ate. Those are some of the effects cia effect iria citumaga sex ireme. Na muthuri ni emenaga muno. He muthuri wanjirire many months ago akijira korwo gwi cindano ithecanago no ke amirihe mbeca iria ciothe angithecwo nigetha ahote gukia. No na ni unjiraga ingihingura kanitha ingihingura handu ndimere ni so don't take for granted. Na kenda cia rucini wokira testosterone iguru ukore muti waku rugamite ukira Ngai thengiu ukamwira mwathani ni wiki waku na gutiri ungihota gutiona Ngai ukamunyita ukaonyita uguo no ndukanyonge mwathani thengiu ni tondu mwathani muti umagarite oni undu waku. So it's a God's doing. Ona te atumia othe matenduraga. So watendera thank you. Agikoe mutumia hauna ni ureriria mundu kamis kuhutio kamis tu kuheo mahali. Na hena ngome ingi ndiraiguire saitani ke guhe karugano kau. Muthuri arokire arahe rugano ru ndiraigua kingi muno mwanake munini. Atumia akuru nao agima mena mbeca mena indo ciothe mareta tu mwana nyumba kwao. Makanywa dawa nake akahe mwanake dawa. Meke atia mahiukani. Akamuthigitha mwanake athikuma kero rathiko. Thindi kurihite. Agathigithwa kauma kuna iroruha. Oh. Mwanake. Kayoro athigithwa tararoruha. Gacucu gakinyuire dawa no ni kareha kamaguta. Kemarute wira iko ni arariho. Ino kiroruha tondu arariho. Ugikate you know there's nothing you can do. He asa nitigi uguo. Tigana na dawa. No tige kunuha mwanake wene. Riu mwanake wene inuka na iroruha arafu. Agathie githuaga no menya ratwite atiri gaka ne gacucu gutiru ndukangihota. Riu ri andu mangimuona ku R&B ni rejuvenating nature's being. Na muciĩ munene witu headquarter itu ikoragwo Thika town section 9 Magoko Road. Magoko Road ni riri wakinya section 9 ni waingira kuma torauma kuma Nairobi kana umite Garissa Road okuria umite kana umite Blue Post na guku uguo mwena uyu ungi roundabout ya muico ria igatagate ga Shell petrol station na Bonju yandikite ina inanathi yandikitwo karibu Thika. Hau uguo kiambata ukabata mita 700 ni ugukora R&B get healthy and stay healthy with Caro your health coach. Ni ungikona wakinya Thika na ni wora ri urathimu 0750621563 kana 0711 621563 angikono wakinya Thika na ni wora na nduramenya ugukinya atia hari igwe namba ni no ihaha thi 0750 621563 na ngene 0711621563 ningire tukoragwo town iria ihakuhi nawe twi muciĩ munene wa Nanyukie hau opposite Quickmart kuingira entrance ya Quickmart twi muciĩ munene wa Nanyukie wa Naikuru Uchumi Business Center twi muciĩ munene wa Murang'a Hawkers Building 3rd floor twi muciĩ wa Rongai Magadi Way Boutique twi muciĩ wa Kiserian Magadi Boutique twi Ruiru town BD opposite BD supermarket twi yani twi town nyingi na town icio ciothe ri haha the comment section thi gugini akaga favor agakwandikira namba icio wahure imwe igwe ndiraingira mahure wengi and the best news is tuthiete Mombasa Bamburi turathie Bamburi no mere atiriri sometimes ri makuhura thimu no wage kuwe but you have trained staff. I have trained staff na dina andu ingi na ni mathomete ndo se mathomete no kire graduation yao no onete ni mathomete koguo ndukaigue una ndukarakare na to ndingihota kuoneka ni mundu wothe ukaoririe na products ici ciothe cia available thini wa branches icio citu ciothe na ni tukuhota guguteithia ningi wathie mtandao-ini Caro your health coach Facebook Instagram Twitter TikTok, YouTube, anywhere, Caro your health coach ni gukorwo giteithika. Thank you so much asante sana twagucokeria ngatho cia mwanya muno. Nwirega kuthi gwa Promito by the way magenetie muno na ona muthenya ungi ni ndirathiite office kwao kuria Nairobi na the reception was very good so hena kwerigire ithatũ ndiroragia na ningĩ ndina andu eri atatu mendaga project iyo na ni magenetie tondu mena faithfulness. I'm really proud. They are doing a very good job. They are very faithful na ni maragubanga magakuhe thiriko wa maririe marakuhe message ndaihu makwira this is niguo to expect ka ici nicio mbeca iria tuchanjaga tuke tugwikire BQ tugwikire maroka actually taucio customers ndamatwarire ari mamwirire uje kandanyitire process yo tugithie makimwira ni twanyita makimuria mugunda wiko makirwo magifanga na kalenda-ini magigathie field kuona mugunda ucio na niki kirabatarikana aya magicoka magika
Itagwo BQ ya nyumba ya mutu mundu cia irekwo na nginya ucio nginya ni maramuirigira so ndiraria ni mairigaga mairigaga ni kuiriga gate na macoke mamwakire and I was so impressed na already the project yo ni rathie na mbere so thank you to ni turateithia ni andu aingi aria matwiro thank you na nĩ murori wa wira wao ni uyu Promito turathi na mbako tugutwara kuria marathi na mbako magiaka guku ni kungi turakwira atiriri hatiri fatara wa kea gya kugikari uguo guku ni kabati ino ni nyumba yakirwo mwene na tuko tukimene na thutha wa kahinda gatari kunene turakwira atiriri ondokea rent pole pole handu hakurihaga mwene nyumba urihage Promito nyumba ikoro yaku aikorwo wina kea uirigirwo aikorwo ndakurikiria urikiririe tugukite gukuonia nyumba iria Promito maraka nigetha wigire na mucio waku maundu maku mathi na mbako makigacira Promito Limited they are delivering the promise nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira kia muico ngurikiria atiri kia giki ni kia mwene nyumba ni ya mwene Promito makite kia-ini kia mwene makahuthira mbeca ciao uretigira ki security ya Promito ni kia giki riu Promito ni maretha agents aikorwo wi hau uguo no hote kurehe agent gwa Promito no utuike agent wa Promito nawe ukaheo commission wi hau na ndore wira ukagwa Promito tuthie na mbere na gucenjeria andu miturire maundu maku na maitu mathie na mbere kwa magikinyanira itwakena train ni uthiite kwa to ni arata itoro na Africa ai andu acio ri train Africa na ni andu a mwanya muno Simon ni maruta wira mwe na tata ese no ni kuo mari siko yani they are just amazing na wihoke kuni kindu gia bata muno wihoke ko ugu ati title deed makirikia project ino ni maheana mathi wengi so that ndirona nginya CEO ni arathomithia andu CEO twamurie tukwenda uke guku uke uthomithia ona ikono agurire mugunda na kambuni ingi imagine andu meja ya bururi ikorwo agurire mugunda na mundu ungi agathia akorora for free Train Africa, thank you so much for coming on board. Ntukumacerera muthenyo one of these days. Na marakwenderia bro tariu bro tire cirari kuria. Stigarite anga igiri project ira twahingurire. Riu mena project ingi njeru. No ne marambiririe undu ungi urangenirie muno. Ni tondu andu matangihota kuona mbeca cia kugura mugunda kashiri. Mambia kindu gitagwo Smart Investors Club. Uguo ni kuona atiri aikorwo tata wa murio angionaga 10,000 ro mweri ri. Waikagia 10,000 thiini wa kiondo-ini giaku. Haria cigakinya cia mugunda ri ukahererwo mugunda hau. So it is as easy as that. Ugaikagia mbeca ithi ona ithano urabatara gwika uguo nigetha muka na ithu tuheanaga namba ya CEO mwenyewe Saimo mwenyewe aiko ni kwenda wagurie kia na kambuni na ndumenya kuria kiri tuma Saimo aiko hena tumundu kwenda kurorerwo tuma Saimo na namba yake ya thimu 0713 64 22 21 mwaneri hamwe nake agoikie mbere maundu makorwo mega ndo ndapa ya Promito menayo kana merire menayo tugacokia ngatho cia mwanya muno tugakena those people who support us tuguthie UK and USA we are coming wait for us there ni tuguka soon and very soon no wende gukumenya kuria turi giturie nigetha tugibangane na hoto guka gwaku na mugera gutu namba yakwa ya thimu ikoragwo i hau 0710 281552 0710 281552 twaririe nigetha tote kumenya tugubanga aiko ni ukenagio ni wira witu igani turabatara studio turabatara cameras riu tu support iguru magogore magambire ko tu studio tutingiraga so thank you so much asante sana thank you for coming tunane hindi ngi gaienda bye God bless you thank you blessings